Kairitu gaka ka miaka 12 karia ni muruto wa kirathi gia gatano thukuru-ini wa muthingi wa Kirogo karukite guku Gathumbi gucerera mwari wa nyina. Ndamwira mwanyu cai maikaranga hanini mungirire irio cia nguku Gathumbi na ndathie utuku thaa 2 niguo uhoro uraubukire thutha wako kwagwo muthenya mugima. Uhoro uria ciana ingi iraugire ni ironete gagitwo ni kimwana kimwe o gia itura. Majira wambo tugithii Gathumbi gatirwo ni mwanake na hau atiamoithie kindu hau nja. Thutha wa nyumba ya mwanake uyu kuhingurwo niguo mwiri wa kairitu uronekanire wikitio rungu rwa uriri kuragitwo na njira ya guitwo na tai ya cukuru gukirikana karambite kunyitwo kia hinya. Niguo tuoka turakinya na handa igwa mundu igakirehe na mwiritu kairitu kaure ni gakwa mwangi wa mukuru orire ni ndeiyuririe kana gakwa ni gakete igathirwo. Uhoro wake hani ati mwikuirwo wa ngero ino ni kimwana kia miaka 15 kiria ni muruto wa form 1 secondary-ini ya Gituto. Tingiuga arari muici mundu gwika mitugo miuru guku itura-ini tiga riu ni uguo agicokete gwiko hino gugituhirira no guku tutingiuga tuya arekaga aroyaga. Naguo muingi uria uraiyuritwo ni matukuya urahurire kimwana giki bara ya mwiri na mahiga nyuguto nginyagia kirakua. Ni giko kimakitie andu a itura ria Gathumbi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Monica Kagoni.